Tũingĩre ikereka rĩa mũico rĩrĩa tũkoragwo na ageni gũkũ thĩinĩ wa studio, na mũgeni witũ mũthenya ũmũthĩ nĩwe mũrũgamĩrĩri wa ũruti wa wĩra thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Nairobi, etagwo George Wainaina. Nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũruti wĩra gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na mathĩna marĩa mũkoretwo na ciũria ciothe mũkoretwo mũkĩũria, ciũria cia kuma parking, ciũria cia kuma ũhoro wa wĩra wa mĩarĩro, ciũria ciothe mũkoretwo nacio nĩ mũgũcokerio. Na ũmũthĩ ndũgetigĩre kũũria kĩũria o gĩothe wĩnakĩo gĩa thĩna gĩa ũtungata wa gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Tũkũrehire nĩgetha acokie ciũria iria mũkoretwo mũgĩtũria na rĩkĩte gũkinya thĩinĩ wa studio. Mũthuri wĩtwo George, wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Kwega mũno. Ndĩrwo ngwĩte Ngewa, ndigagwĩte George. Ndagwĩta Ngewa nĩ rĩaku? Nĩni kũrĩa gwitũ Kĩambaa rĩ, nĩguo manjĩtaga. Yes, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Karibu sana gũkũ gwitũ. Ũyũ tũwĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ tũĩ ũguo. Yes. Nairobi nĩkĩ mwatũkĩria? Nairobi nairobi nĩ nĩ taũni nene, kwĩ maũndũ maingĩ. Ũrenda kũmenya atĩa? Yothe. Wĩra nĩ ũrathiĩ wega? Wĩra ũrathiĩ wega mũno, na nĩ tũrutĩte ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo rĩu, koguo wĩra wa Nairobi nĩ mwega. Reke twanjĩrĩrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩkaga thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi? Kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ niĩ ngoragwo ndĩ chief of staff, na wĩra wa chief of staff nĩ wa kũruta wĩra thĩinĩ wa obici ya governor. Koguo maũndũ marĩa mothe governor ekaga na abangaga nĩ niĩ ndĩma implementaga. Ithuĩ tũraria ũhoro wa Evans Kidero. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa Evans Kidero. Yes. Ndagĩtarĩ. Mwĩ mĩaka kĩndũ ĩna rĩu na nuthu ũguo mĩthiru marĩa mwĩire thirikari ĩno ya kaunti ya Nairobi, nĩ ũrona ta mũhingĩtie matanya ma mũikari wa Nairobi? Wa mbere, tũtingĩkorwo tũhingĩtie wendi wa andũ a Nairobi wothe, no gĩkeno kĩrĩa kĩho, kĩrĩa gĩkeno kĩnene mũno rĩ, nĩ atĩ harĩa twanjirie na harĩa tũrĩ nĩ hatiganĩte. Mwaingĩrie kũhana atĩa? Tondũ mũkĩingĩra, thirikari ya kaunti ya Nairobi yoyaga ciringi 7 bilioni kuma kũrĩ magoti na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Thaa ici mũkinyĩtie 11 bilioni. 11 bilioni nĩyo potential ya Nairobi government? Nĩcio mbeca iria nyingĩ biũ biũ thirikari ya kaunti? No ĩrogote nyingĩ, ona no ĩrogote ona 100 bilioni. No rĩu currently twanjirie irĩ 7, rĩu twĩ 11, tondũ kũrogota mbia icio ingĩ gũthiĩ na mbere kwĩ maũndũ maingĩ mũno mũno maranindi gwĩkwo, na maũndũ mau mothe matingĩekĩkire hatarĩ na mũbango. Koguo wĩra ũrĩa mwe mũrute mũne mũnene mũno nĩ wa kũbanga. Wa kerĩ, harĩa twakorereire nĩ ta mũndũ wĩ irima, koguo twambire gũtiga kwenja rĩu na nĩ tũthikĩte, rĩu twĩ haha igũrũ, rĩu no tũhote gwaka Nairobi ĩrĩa Na yagĩrĩire. No hote kuma. No tũhote, tiga twaimire, rĩu nĩ gwaka. Yeah. Nairobi he thĩna ũmwe wĩtagwo wa gĩko, nginya ũkaro nginya andũ makanjia kũrwara korera. Nĩ mũhotete, nĩ ta mũhotete kamũremetwo nĩ ũhoro ũcio wa gĩko, gũte gĩko? Wa mbere, nĩ wega kwamba twĩcirie ũhoro wa mũrimũ wa korera ũtũraga kuo rĩu, no hihi gũtuĩka kwĩna andũ erĩ kana atatũ mararwarire rĩu. Mawĩra ma mĩrimũ ĩno ĩngĩ yothe ũiguaga andũ makiuga ndĩna food poison, ndĩna kĩ, othe nĩ korera. Na kĩa mbere ya maũndũ marĩa mangĩ nĩ hygiene yaku we mwenyewe, ũgathiĩ kĩoro ũgethamba, maũndũ mothe matindaga makĩru. No reke twarie rĩu ũhoro ũyũ wa gĩko. Wa mbere, Nairobi gĩko kĩrĩa tũrutaga o mũthenya, o mũndũ o mũndũ wa Nairobi, andũ 5 milioni, o mũndũ arutaga nuthu kiro. O mũndũ? O mũndũ. Koguo mũthenya ũmwe tũkoragwo na gĩko tani 2,500, na gĩko ngĩrogota ũmũthĩ no gĩgoka kĩngĩ rũciũ. Koguo mũbango ũrĩa mũnene mũno rĩ, gĩko gĩkĩ mũthenya ũrĩa mũbango ũrĩa twathondekete nĩ ũrĩa gĩko gĩkĩ gĩngĩtuĩka mbia. Kĩu gĩaku nuthu kiro nĩ wendirie, kĩo ũngĩ kiro 5 nĩ arahotire gũkĩendia. Rĩrĩa twakinya rĩu hau rĩ, ndũkona gĩko rĩngĩ. Andũ enyewe nĩo makarogotaga gĩko kĩu. Haya, ona twanamba gũka ũhoro wa mathĩna marĩa makĩrĩkuo, tondũ mathĩna nĩ maingĩ gũkũ Nairobi rĩ, nĩkĩ mũngĩrahĩra mĩaka ĩna na nuthu ũguo ũraiga mũthikĩte tĩri ũcio rĩ, nĩkĩ mũthikĩte, nĩkĩ kĩu mũraiga mũngĩrahĩra? Twagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩcikuga atĩrĩrĩ, nĩ mathĩna marĩkũ maya marĩ kuo Nairobi? Thĩna wa mbere nĩ wa nyamũ, nĩ wa andũ othe maigaga Nairobi nĩ corrupt, Wainaina nĩ corrupt, Kidero nĩ corrupt, aruti a wĩra nĩ corrupt. Kũnina corruption nĩ kũrehe technology. Ũtũrehe technology, weherie interaction ya andũ, particularly harĩa mbia irĩ. Nyamũ ĩyo rĩu nĩ tũthondekete parking, nĩ tũthondekete ya trade license, nĩ tũthondekete ya drawings cia nyũmba. Ũngĩenda rĩu gũcora nyũmba yaku, ũkũmĩkĩra system-inĩ, hatirĩ handũ mũkũhutania na mũndũ. Rĩrĩa tũkeheria ũhoro ũyũ wa kũhutania na andũ, na igoti ritũ rĩrogotagwo nĩ KRA kana rĩrogotagwo nĩ mabengi, na nĩho tũrorete. Mutigacoka kuigua ndeto icio igua cia corruption. Gukiguaga atĩrĩ mwe andũ makiuga atĩ mbia kũmwerera na City Hall nĩ itaragwo na makonia ti cash. Mbia ingĩkorwo ikĩrĩ nyingĩ no itarwo ĩ, no ndigwĩciria ingĩtaragwo na makonia ĩ, no mbia icio rĩ arehi rĩ icio irehagwo kũu ticio maiyaga, makoragwo maiyĩte matarehete. Rĩu koguo icio ongorwo nĩ itaragwo rĩ, icio nĩ cia mũingĩ nĩ cikinyaga. Haya, ĩyo nĩ achievement ĩmwe ya gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na technology makĩria ũhoro wa parking. Technology ndĩrĩ parking-inĩ, ĩrĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe wonaga Nairobi. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa maĩ. Thĩna ũrĩa wĩkuo wa maĩ, tũtiracaria atĩ mũndũ wa gũtũrehagĩra maĩ na ndoo. Tũracaria ũhoro wa kũrehe maĩ maingĩ maigane mũingĩ. Already maĩ marĩa tũrona rĩ nĩ manini, na maĩ marĩa me Nairobi rĩ mamwe nĩmo manyuagwo kũrĩa gwitũ Kiambu, makanyuo kũrĩa kũngĩ. Tũragera nĩkĩo ũronaga tũgĩkĩra nyamũ ĩtagwo collector tano, tũrute maĩ mathioya tũmaitĩrĩre ndaka-inĩ nĩguo tuongerere capacity ĩno na another 120 cubic meters per day, nĩguo maĩ mahote kuongerereka Nairobi makorwo me maĩ maingĩ. Rĩu mũthenya ũrĩa maĩ mau magakinya rĩ, twambire tũkĩgĩa na macira na andũ a Murang'a na andũ arĩa angĩ stakeholder, no rĩu mũtaro nĩ ũrenjwo, rĩu ũthiĩte kĩndũ 40%. Mũtaro ũcio warĩka rĩ, no twanjie kuga mathĩna ma Nairobi ma maĩ nĩ meka atĩa? Nĩ mathira. Parking nĩ nyamũ ici ciĩtagwo traffic jam, mũndũ o mũndũ aragia traffic jam, traffic jam. Traffic jam ĩmwe nĩ kwamba kũnyitana na kaunti iria ciothe itũrigicĩirie Nairobi, Murang'a, Kiambu, Kajiado, Machakos. Thirikari tũtindĩkanĩte nao tũgathondeka nyamũ, rĩu tũrathondeka nyamũ ĩtagwo NAMATA. NAMATA nĩ Nairobi Metropolitan Authority, tondũ corridor-inĩ ici cia kaunti icio rĩ nĩkuo ngari ciumaga na nĩkuo ithiaga. Koguo no mũhaka tũgĩe na system ya kũrutaga ngari Nairobi gũcitwara. Na mawĩra maya mangĩ ũrona magĩkwo gũkũ Nairobi ndiũĩ kĩtũmaga andũ marege kũũria rĩ, nĩ marona Thika Road nĩ ĩra, Ngong Road nĩ ĩrakwo, nĩ marona Utarini nĩ ĩrakwo, o handũ handũ mathiĩ nĩ marakora hena itinga rĩrenja kĩndũ na hena ũndũ ũrekwo. Wĩra ũcio ũrutagwo nũ? Wĩra ũcio nĩ ithuĩ tũrutaga, na wĩra ũcio naguo ndũngĩarutĩkire mũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo master plan. Tondũ rĩu ndũngĩũka mũthenya ũmwe ũke ũkore wĩra na kuma rũciũ uge atĩrĩrĩ ngwanjia gwĩka ũũ, ngwanjia gwĩka ũũ. No mũhaka kũgĩe na kĩndũ kĩronania kwĩna master, gũtirĩ gwakorwo master plan ya Nairobi. Haya, ũhoro ũyũ wa parking, ngari ici ciraingĩra taũni rĩ, nĩ ta rĩu ũngĩthiĩ thaa kenda ũmũthĩ na ngwĩciria nawe no ũkĩonaga ũguo rĩ, mbathi ipakĩte kuma haha Jivanjee, tuge hau gabara karĩa twetaga Slip Road, ĩhena Slip Road, gaka kangĩ ke haha hakuhĩ na Meridian, kuma hau ũtige gabara ga kũingĩra Globe, ũthiĩ ka Koja, ũtige bara ya Koja, kuma hau Moi Avenue ya Njeiria hau ũgũthiĩ nginya oro kũu kĩanda biũ, mbathi ipakĩte bara ona ndũngĩona ha kũgera na wĩna ngari yaku kana nĩ biacara ũrenda. Andũ ta acio nĩ kũmeka atĩa? Rĩu wa mbere rĩ, twĩna andũ mena mũtugo ũtarĩ mwega, na rĩu ngwĩciria maũndũ marĩa mamwe tũraria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, mamwe nĩ ma gũcenjia andũ aitũ mindset, tondũ mũndũ ũyũ andũ arĩa marenda kuma matũra-inĩ marĩa matũrigicĩirie rĩ marenda gũka taũni, na system nayo ya kũruta ngari ici kuma taũni rĩ, system ĩyo nayo ti njega, tondũ nĩ ĩroketwo nĩ maũndũ maya ndĩrakwĩra ma mũbango wa no mũhaka kũgĩe na master plan. Waima maingo nĩ ngari yaima Gĩkũyũ rĩ, ndĩagĩrĩirwo nĩ gũka kũrĩkĩra Nairobi. Andũ arĩa marĩ arĩa twarĩ kuo mbere nĩ moĩ Kenya Bus waimaga Kangemi ĩgathiĩ ĩkarĩkĩria Njogo Jericho, wongorwo nĩ ĩrĩa yumaga Kĩbĩra ĩgathiĩ kũrĩkĩria na kũrĩa Buruburu. Koguo Nairobi kwagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkwo, na hau nĩho tũrenda gũkinya, no tũtingĩkinya ho angĩkorwo system ya mũndũ arĩkia gũkinya taũni rĩ ndarĩ naguo njĩra ya kuma. Na rĩu ũmenye ningĩ thĩna ũngĩ ndĩrona, ona wera mbathi icio ciehere, andũ arĩa me matuka mĩena ĩyo stage-inĩ, ũngĩmehereria andũ aya kana gũtuĩke mbathi cirĩkinya biacara ciao no mahingire. Ĩni one rĩu ũguo ũguo ũraria ũhoro wa rĩrĩ wa itumbĩ na ngũkũ. Gũtirĩ mũndũ wona twarĩkia andũ aya ũraigua metagwo hawkers rĩ, na andũ aya matatũ na andũ a nduka rĩ, othe matiririkanaga atĩ kĩrĩa madiraga nakĩo nĩ customer. Tũngĩeheria mehereria kĩmwe gĩacio, ta rĩu tũngĩeheria ngari icio tũcieherie rĩu ũmũthĩ tuge itigacoke kũrehwo cikinyage kũrĩa gwĩtagwo Kasarani, biacara icio ciothe nĩ ciakua. Rĩu haha ũratinda ũkĩnegena nduka nĩ ihingirwo, anga kioski anga mũndũ wahũka. No mũhaka kũgĩe na system ĩgũtwarithia andũ aya othe na tũkuhĩrĩrie ũhoro wa Nairobi. Na twĩna mũbango mwega mũno wa gũthondeka parking nene mũno igũrũ rĩa rũĩ rwa Nairobi, ũndũ tũkũgĩa na ngoroba igĩrĩ ithatũ, nĩ nginya taxis na hawkers mũkoragwo mwĩ handũ hamwe, tondũ andũ acio othe no mũhaka makorwo biacara-inĩ ĩmwe, na no mũhaka makorwo igũrũ wa rũĩ rwa Nairobi kuma harĩa Group Cinema gũthiĩ nginya Rad Hills Road. Yeah. Koguo iyo nĩyo mũbango ũrĩa mwĩnaguo. Uo nĩ mũbango ũrĩa twĩna nyamũ ndĩrakwĩra tũthondekete na thirikari ya Japan. Master plan ĩroiga maĩ ma gĩko marĩgeraga kũ, maĩ ma gũtherera ma metagwo storm water marĩgeraga kũ, mĩberethi ya maĩ ĩrĩgeraga kũ, tondũ mĩberethi ĩno ĩmwe ũrona gũkũ ĩ mĩtũrĩku na ingĩ sewage rĩ, nĩ andũ rĩu nĩmakire nyũmba na mũberethi ũrĩa wambĩtwo wakĩtwo tene nĩ mũnini. Na thirikari ĩno ya kaunti ya Nairobi rĩ, ndĩngĩakwo nĩ kaunti theri. Ndire tuonaga kaunti na iria tũheagwo rĩthĩ ti njiganu, nĩkĩo no mũhaka tũrute wĩra na thirikari. Na ũhoro ũcio nĩ tũbangĩte na nĩ tũcainĩte agreement na thirikari, tũrĩrutaga wĩra hamwe. Tondũ maũndũ maya mamwe ta rĩu wanjia kwaria ũhoro wa traffic rĩ, ndũgĩkorwo wĩ thĩna wa andũ a Nairobi peke yake. Tondũ andũ a Kiambu, Nairobi gũkaga andũ mirioni 1 mũthenya. Andũ acio ti andũ a Nairobi mokĩte maratinda makĩhũthĩra cioro citũ, marahũthĩra maĩ, mareka atĩa. Nicio twagairwo na mũndũ wabangire tũgairwo icio rĩ, ndagĩndecirĩtie ũhoro wa Nairobi, tũrĩ andũ mirioni icio mũthenya na mirioni 4 ũtukũ, na mirioni 4 ũtukũ. Andũ aya othe nĩ andũ marenda service. Service iria ciothe ciarĩ Nairobi ciothe nĩ ngũrũ. Ongorwo nĩ kĩo mĩberethi ĩrona ĩgĩtũrĩka, nyũmba nĩ ciakirwo, ta rĩu ngĩciria kũndũ ta gũkũ tũrĩ gũkũ Kĩrĩrĩcua rĩ, gwatũraga kanyũmba kamwe kamwe. Nĩguo mburoti ĩna nyũmba makĩria ma nyũmba 90, nyũmba 70, nyũmba ki. Wĩra ũrĩa ũrĩ gũkũ Nairobi ona ndiũ, nĩ andũ a Nairobi mageragia gwĩciria nũ wagĩrĩirwo nĩ kũũruta. Ona ndũngĩrutwo nĩ mũndũ ũtarĩ na meciria mega. Yeah. Ta reke tũrore, mwandĩkĩte andũ 14,000. Twandĩkĩte andũ tene mandĩkĩtwo andũ 8,000. Tuoka devolved functions rĩ, gũkĩrehwo health ĩgĩũka ĩgĩtuĩka part of devolved function, agriculture na kĩ. Andũ arĩa othe marutagĩra thirikari rĩ, nao magĩturanĩrwo makĩrehwo haha. Rĩu tũkoragwo tũrĩ andũ 14,000. Koguo recurrent expenditure yaku nĩ mbeca cigana? Ni mũcara wao na igoti nĩ 1.2 billion o mweri. Na tiga rĩu ũraiguĩte makiuga nĩ maragoma nĩ tondũ wa gũcererwo, nĩ tondũ wa budget cia thirikari rĩ, nĩ twahotire kũmarĩha in time, tũmarĩhaga in time. Tũgĩũka marĩ na arrears cia kĩndũ ta bilioni 3 nĩ twamarĩhire. Na tũtũraga kũrĩa tũrĩhaga nginya mathirĩ mangĩ tũtoĩ marĩ ma naku. Rĩu koguo ũcio nĩ ũcio already wĩra wa aruti a wĩra already hau nĩ tũhotete gũkinya na nĩ tũradiri nao na nĩ tũradiri nao na njĩra yagĩrĩire. Mwananchi wa kawaida kaingĩ atũraga complainaga nĩ ũndũ wa thigari cianyu cia cia arĩa tugaga rĩu tũngĩmetaga kanjũ no gũtuĩka nĩ thirikari ya county, nĩ maharacaga andũ mũno. Nĩ ũkinyĩrwo nĩ mathĩna ta macio wĩ ta chief of staff? Tũkinyĩrĩirwo nĩ mathĩna ta mau, tũbutĩte 300. Mũndũ angĩ, ta rĩu mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirio thaa ici ũraigua ena ũndũ angĩka, mũndũ athiaga kũ? Wahinyĩrĩrio, na wona biũ biũ kĩroto gĩaku ndĩkĩagararwo. Angĩ aho rĩ, ona ũngĩmũhoria rĩ, ona ũngĩmũria kana mũndũ ũcio ehere hau makoragwo rĩ, ũmwĩre haha he mũndũ wĩtagwo Njoroge kana Kamau, nĩ ũkwenda tũmweherie, nĩ kuga ĩhĩ reke mwarĩrie, athiĩ kahora. Andũ aya marutaga wĩra hamwe na aya. Hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga rĩu nĩ maraharana rĩ, nĩ rĩrĩa mararega gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ mareka nao. Yeah. Hatirĩ na ũndũ atĩ ũngĩũka ndĩmakaga ũrĩa atĩrĩ, njũnjĩre ũmwe na rĩtwa, ndĩmweherie rũciũ. Akaiga ĩhĩ mũnene, tũtirenda ũguo, tũrenda atĩrĩrĩ mũndũ ũcio arĩrio athiĩ kahora. Rĩu rĩ, kwarĩrio athiĩ kahora rĩ, na kwĩna wĩra ũrenda kũrutwo rĩ, ekwarĩrio kahora eke atĩa? Ongorwo nĩ ndararuta wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ eke atĩa? Aya o enyewe me wĩra hamwe na andũ acio. Ndĩrakwĩra ũhoro wa andũ 14,000 rĩ, no ũkorwo probably andũ 4,000 nĩ mĩkora. Andũ acio rĩu matukanĩte na aya ega. Tũtindaga wĩra wa kũmarũgamia, arĩa angĩ tũkĩmatwaraga igoti-inĩ. Ngwĩciria nĩ ithuĩ county ĩrĩa ĩkoragwo na issues o mũthenya cia aruti a wĩra. Ona rate yao na gũkua na maũndũ na mĩrimũ ĩkoragwo ĩ the same. Ona ndiũĩ kana kwĩ mũndũ, gũtirĩ ona ndiũĩ kana gwĩ kambuni ĩrĩa andũ 14,000 Nairobi. Gũtirĩ. We are the highest. Yeah. Kĩrĩa, 10 years from now, either na kwa mtu thirikari kana gwakorwo na thirikari ĩngĩ ya county, ũrona Nairobi ĩha kana Nairobi ĩha ĩta town. Master plan rĩu nĩ njĩke. Nĩ gatagatĩ gaitũ na thirikari ya Japan na thirikari ĩno nene. Rĩu nĩ tũthondekete master plan ya ũrĩa kũrĩthiaga na ũrĩa kũrĩkagwo. Ongorwo nĩ muonaga mĩtaro ĩrenjwo gũkũ ya wifi na maũndũ marĩa mangĩ. Andũ marĩa tũrenda marutagĩre biacara me kwao mĩciĩ. Koguo already rĩu master plan nĩ ndĩku. Rĩu nĩ kĩrĩa ĩreka nĩ kũ-implementwo. Na nĩ tũkũmĩ-implement twacoka. Yeah. Haya, mũndũ arauga atĩrĩrĩ, nginya ngari cia mwaki cikoragwo ipakĩtwo barabara-inĩ, mbere ya nduka-inĩ, ngari cianyu cia gũthima moto. Rĩu mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa? Rĩu rĩ, harabu rĩ, wĩna nduka Nairobi, andũ moke maige mĩarĩro hau, ũkwenderia ũ, na no ũramabatara nĩ wanjĩra. Andũ othe nĩ marabatarana. Reke tuge atĩrĩrĩ, twambe tu accept ithuothe kwĩna problem. Mbere kwĩna problem ya wĩra, na andũ aitũ no mũhaka mateithĩke. Na no mũhaka mũndũ ũcio wĩna nduka yake tondũ nĩ ararĩha license aheo kamweke ga kũhota kũruta wĩra ũcio na aheo handũ na aheo space ya kũruta. No rĩu metĩkĩre system ĩno tũthondekete rĩ, ĩno tũrenda kũmĩ implement rĩ, na ndĩngĩkua mũthenya ũmwe, nĩ kaũndũ gegũkua time tondũ nĩ kũrakĩendeka mbia na nĩ kũrendeka funding. Maũndũ mamwe tũkũmeka na mũingĩ, mamwe tũkũmeka na andũ arĩa angĩ na andũ arĩa megwĩtĩkĩra gwĩkĩra mbia ciao nĩguo tũhote gũ clean up this system. No rĩu system ĩno rĩu ĩno maũndũ maya rĩu marona ũmũthĩ na kana mweri ĩno ĩrĩ mĩtatũ mĩthiru rĩ, mau nĩ ma siasa. Rĩu nĩ pressure ya siasa, mũndũ akerwo ĩ mwahũra andũ aya, nĩ andũ aya marahũrwo nĩ andũ a Jubilee, andũ aya marahũrwo nĩ andũ aitũ, Waini na andũ aitũ marahũrwo hau ũgĩka atĩa? Na hĩndĩ ĩyo araria ũhoro wa andũ aitũ rĩ, araria ũhoro wa mwene nduka, mwene nduka ĩyo ũmwe nĩ Mũgĩkũyũ, mũndũ ũhũka nĩ Mũgĩkũyũ, mwene matatũ nĩ Mũgĩkũyũ. Na message nĩ atĩ andũ aitũ matige gwĩka atĩa? Kũhũrwo. Andũ aitũ matige kũhũrwo. Na andũ acio atatũ waigua ũmwe nĩ ara complain, ũmwe aroiga ona thigari nĩ iramũhũra, nake ũyũ ũngĩ ona aroiga ndarĩ na space, nena matatũ ta 100 kana 500 gũcirehe Nairobi. Nĩ ũndũ delicate balancing. Nĩ mũringagwo ũrĩa mũgwĩka. Sometimes ũkarora ũkaiga atĩrĩrĩ, actually njĩra ĩrĩa njega rĩ nĩ kũmeheria ĩtiguo. No solution nĩyo ndakwĩra. Master plan. Master plan. Reke andũ, reke ngari yoima Gĩkũyũ rĩ, reke ĩrĩthiĩ Mwĩki. Yaima Mwĩki ĩgatiga kũrũgama taũni, yaima Mwĩki ĩgoka ĩgĩthiĩte atĩa? Kangemi. Ĩgathiĩte Kangemi. Neyo already ĩ thĩinĩ wa master plan. Rĩu korwo andũ aya tiga nĩ andũ aitũ mataiguaga, korwo nĩ moĩ mũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩmateithia rĩu hau ũroria tũgakinya kũ, rĩu nĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Kidero, tondũ already system ĩrĩa adevelopete rĩ, system ĩrĩa develop na hũthĩrĩte mbia nyingĩ, mũndũ ũcio ũngĩ ũroka ndangĩhota kũmĩ implement. Ekwanjia yũka kwanjia ũndũ ũngĩ wake, ũndũ ũngĩ wake mwerũ, nerwa agerie no akanjia kũria atĩrĩrĩ, yekirwo nũ, arĩhirwo mbia cigana, ĩyo nĩ corruption. Haya, thengiũ mũno. Nĩ ndahe andũ kanya ga kũria ciũria, ndĩrenda ndĩramũkĩra ciũria ciaku kwĩ mũgeni ũrĩa twĩnake thĩinĩ wa studio etagwo John George Wainaina kana Ngewa. Aroria gũkũ Ngandũ. Ngandũ nĩ mwena ũrĩkũ? Ngandũ nĩ Dagoretti South. Haya, gũkũ kwĩna gĩko mũno, na mũthenya wa ira kũrĩ andũ maraimĩte gũkũ gwa kanjũ kana gwa thirikari ya kaunti magĩũka kũrora ũrĩa kũhana nĩ ũndũ wa mũrimũ wa korera, na makora kũndũ gwĩ kũũru rĩ, no kanyamũ maretagia ĩtagwo kacuzide handũ hetagwo race course, na makahande handũ ta rĩu agekĩrwo makona bibiũ mũkawa kana handũ ha hena gĩko na nĩma nĩ gĩko, no magetia kanyamũ andũ aku. Ũguo nĩguo. Koguo thĩna ũrĩa mũnene ona nĩ corruption. Wanjĩra kwĩna andũ mena mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa etio kora etio mbia? Korwo no arege kũmũne rĩ, arega kũmũne gũkĩhingĩrwo wĩra. Rĩu nĩ waigua twendaga marege. Na rĩngĩ gĩko rĩ, gĩko gĩkĩ nĩ kanjũ ĩregete kweheria, kana nĩ thirikari ya kanjũ ĩregete kweheria, tondũ mũndũ aiga wĩra ngwĩciria gĩko akĩiga hau nja kĩagĩrĩire kuoya tondũ nĩ ararĩhio cia gĩko. Ĩĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkĩiga hau. Akũrute kũ? Ĩĩ ndagĩrĩirwo. Kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩrĩtwo aige gĩko handũ kĩngĩtuĩka thĩna kũrĩ andũ arĩa angĩ. Agũte kũ? Ta rĩu ona kũu Ngandũ mona andũ acio makĩrĩ mĩgũnda-inĩ ya freehold. Ũragĩkĩenja irima. Haya, nĩ wega mũno. Njoroge ngeithie Wainaina mũno na mũnjũrĩrie hena indo ciakwa ciakuĩtwo nĩ kanjũ na nĩ ndamũrĩtie twĩ Abi ũrĩa ingĩhota gũciona kũu, no ingĩandĩkĩra marũa ahote gũciona mũndũ indo ciake cingĩũka. Wakinya ũhoro wa kaunti ya Nairobi rĩ, mũndũ akoragia agĩrĩirwo nĩ kwandĩkĩra o marũa, nĩ andĩkĩre gavana na ndehere marũa mau. Kwĩ thĩna wa nĩ andĩke kwĩ gavana na anengere marũa mau. Nĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũsort out. Mũndũ agĩkorwo kĩrĩa mũndũ gwĩtwo wĩre etagwo atĩa, ndinanyita nĩ acio ũcio aroria. Reke tũrore ici cia 2488 tondũ ciĩra nĩ nyingĩ mũno. No ona mũgĩthiaga ona tũgĩthiaga na mbere na bũrũri, mwĩ ta kaunti ya Nairobi nĩ muonaga ta mũraro mũrĩkwo mũno gũkĩra kaunti iria ingĩ? Ĩni, tondũ anene othe arĩa magĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo kũmũrĩka maũndũ makoragwo Nairobi. Haya, tera ũhoro George aria ũhoro wa mbathi cia Kenya mpya ici ciatuĩkire notorious mũno Nairobi, icio ciathanaga thirikari ya ona nĩ njiguĩte mũndũ ũngĩ akiuga atĩ ona mbathi icio anga nĩ cia gavana, anga nĩ cia a fact which is not true. Ũcio ti ũhoro wa ma. Mangĩkorwo marĩ notorious rĩ, nĩ okay, ndiũĩ what do you mean by notorious? Nĩ atĩa aroiga? Araiga atĩrĩrĩ, atĩ Nĩcio yani gũtirĩ ciunaga watho ũrĩa ikwenda na irugaga nginya barabara nĩ mũndũ ũraciũria. Ũcio ndũkĩrĩ wĩra wa traffic. Yeah. Mwekoro nĩ mararuga barabara magĩrĩirwo nĩ kũndirwo nao nĩ traffic. Yeah. Haya, niĩ nĩ ciũria ndĩrathoma. Haya, thikĩrĩria ngwĩre. Alice wa Kasana ĩranjĩra atĩrĩrĩ, ĩra Wainaina nurses na clinical officers na lab technicians na nutritionists matirĩhĩtwo. Twĩna thĩna nao. Nao ona ũcio ti ũhoro witũ tũrĩ ithuiki. Nĩ ũhoro-inĩ wa thĩinĩ wa county na nĩ tũrageria kũresolve ũhoro ũcio o ta ũrĩa wonire thĩna wa staff wa mandagĩtarĩ ũkĩresolve. Koguo ũcio nĩ njũĩ kwĩna problem. Mwaka wa 2014 hĩndĩ mwatrainire andũ 800 ethĩ kũrĩa NYS Gigiri na mũkĩruta wĩra mwaka wa mbere mũcoka mũkĩmaingata. Gwacokire gũgĩthiĩ atĩa arĩa marutĩte gũkũ county? Marũgamirie ma andũ MCA mathiĩ igoti-inĩ makiuga process ya kũmandĩka ndĩna forwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu mũkĩona no mweheranire nao? Rĩu acio nao nĩo nao matũroraga. Yeah. Haya, mũndũ ũranjĩra etagwo Gĩthae kuma Kĩambogo Mũnanda, nowe nĩ hasala gũkũ Nairobi, endagia arũragia matumbĩ na hĩndĩ ciothe thigari cianyu citagwo cia kanjũ no na gũtuĩka nĩ cia thirikari ya county. Walinishika nikiwa na mayai yangu nikapelekwa city council nikaitishwa 2,000 na faida yangu ya ni 300. Jameni, is this county have turned against hawkers? Andũ nĩ marathũkĩria thirikari yaku na mũnene waku. Rĩu tũraria ũhoro wa mũndũ ũmwe na hawkers makoragwo marĩ kĩndũ ta 6,000. Rĩu ndingĩhota kũhota kũmenya exactly onake nĩ mahĩtia marĩkũ arĩ namo. Araiga atĩrĩrĩ, anyitirwo na matumbĩ akĩũrũria atwarwo gĩtio 2,000 na faida ĩrĩa yake athondekaga nĩ ciringi 300. Ĩĩ, ndakĩhĩtĩirio mũno. Rĩu mũndũ ta ũcio angĩka atĩa? Kĩhoto gĩake angĩgĩcaria kũ? Eke atĩa? Kĩhoto gĩake rĩ, nĩ mũndũ ta ũcio rĩ, rĩu wa mbere twambire kũiguithania atĩ hena problem ya andũ aya na nĩ makũnindi gũclean up. Wa mbere ndĩmwĩre nĩ very sorry mũno tondũ nĩ andũ acio kũmũkinyia that situation na tũtingĩhota kũhota kũndiru na andũ arĩa no nĩ tũratho system ĩno tũrenda gũthondeka rĩ, nĩguo mũndũ wa matumbĩ ndagacoke kũharacwo rĩ, no mũhaka akoragwo na handũ hake ho henyewe harĩa nake agĩrĩirwo nĩ kwenderia matumbĩ marĩkũ matumbĩ, tondũ nake no ũguo kũrũra ena makorogoca ena maũndũ marĩa mangĩ enderia mũndũ ũrĩa nake warĩkia gũkwenderia wĩ itumbĩ na wĩna nĩ ũkũnengia karatathi kana makorogoca rĩ, ona ũkora ti ya gũte hau barabara. Gĩko gĩkĩ kĩmwe tũraria ũhoro wakĩo rĩ, kĩmwe kĩrehagwo nĩ andũ aya. He thukuru ĩtagwo Ng'ũndũ Primary. Ng'ũndũ atĩ nĩ ĩrĩhagia bithi ya igerio na nĩ ya thirikari ya county. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo David wa Rwai. Gũtirĩ thukuru ya county. Gĩthomo gĩothe kĩa primary na secondary is not a devolved function. Koguo nĩkĩo ithuĩ na nĩtũgeretie gũthiĩ kũrĩkanĩra na thirikari ĩno, tũmanete memorandum tũrĩkanĩre nĩguo matwĩtĩkĩrie tũ maintainage infrastructure cia thukuru. No primary school and secondary are not devolved functions. Yeah. Haya, he mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, mũtanaingĩra matatũ imwe itiingĩraga, he matatũ citakinyaga nginya taũni na ndĩcingĩraga. Arabu mũtanaingĩra gũtiarĩ nacio kũrana nĩ cingĩhĩte mũno taũni. Kamu ũcio no thĩna ũngĩ wa acio mũreta cũkũra. Wa mbere namba yao nĩ ĩkũraga all the time tondũ andũ nĩ marakĩingĩha nao nĩ maraciarana. Namba 2 ta rĩu thukuru ciahingwo kũrĩ andũ angĩ nĩ tondũ wa thĩna metuaga cũkũra. Kĩrĩa kĩrendwo na nĩ tũrathondeka rĩ, twĩna project tũraka kũrĩa Rwai in our 40 acre land. Already project nĩ ĩrathiĩ na mbere tondũ andũ aya ũngĩmaruta hau ũthiĩ ũmatware kũndũ kũngĩ rĩ, no mũhaka wa mbere mũndũ ũyũ no mũhaka ũmũhe irio na no mũhaka ũkorwo kwĩna mũbango, to kũmuoya tondũ ndũramũtwara njera, no mũhaka ũkorwo wĩna mũbango wa kũmũ-rehabilitate. Nĩtwageretie rĩmwe ona kũmoya tũgakũria wĩ waku okorwo wĩ wa Ikinũ tũgagũtwarĩra cibũ wa Ikinũ. Twakinya kũrĩa cibũ wa kwanyu akamũrega. Rĩu mũndũ ũyũ nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Nairobi rĩ, gũtarĩ na ti kaũndũ kamwe ũngĩrakara ta rĩu ume uge ũmũthĩ rũciũ rĩ, ndũkwenda kuona cionje na ndũkwenda kuona children icio cikoragwo barabara. Nĩ ũndũ ũranindi mũbango. Na rĩu mũbango ũyũ wĩ nyamũ-inĩ ĩno ndĩrakwĩra, master plan ĩrathondekirwo nĩ ithuĩ na andũ na JICA, thirikari ya Japan ĩratũteithĩrĩria. Nĩ kĩndũ kĩrahũthĩrire mbia nyingĩ mũno. Rĩu nĩ kiugĩte ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ona andũ aya ũngĩmahe irio matuĩke comfortable mangĩingĩha makĩria ma maita 10. Yeah. Haya, haya nike maroria atiriri, andũ aingĩ maraiga atiriri atĩ ona ũkĩgeragia gũtetera thirikari yaku ya county, andũ marona gĩko, makona kwaga maĩ, makona barabara thoko, borithi ciao gũthumbũra mũruti wa biacara. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa, ĩyo nĩ mbica ĩrĩa ĩroneka nĩ mũndũ ũrĩa ũrakwĩrorera ta maka. Ĩni, that's a reality. Yeah. Mũngĩka atĩa? What next? Rĩu rĩ, andũ aya nĩ maretĩkĩria atĩ nĩ maretĩkĩra atĩ kwĩ ũndũ tũbangĩte, ũroneka ta tũrathiĩ tũraima harĩa twanjirie tũgĩthiĩ handũ hangĩ. Ngwĩciria nĩ maretigĩra, marona atĩrĩrĩ, ta megũkua metereirie rĩao rĩmate. Ũcio nĩ andũ matarĩ na meciria mega. Ya. Tondũ rĩu mũndũ ũcio ũrĩa ũcio maroria rĩ, gĩko kĩu ndakwĩra kĩgeneratagwo tani 2500. Kĩngĩ accumulate gĩko kĩu ũngĩthaka nakĩo kĩ accumulate thikũ 10 nĩ tani 25,000. Tondũ twahota gũkorwo tũkĩaria ũhoro Nairobi, tũgakorwo tũrarĩrĩria ũhoro wa CBD, kwĩna taũni ingĩ satellite town cia Nairobi ya Gĩthũrai, imwe ciĩ gũkũ Nairobi. Nĩ mũrona bibi ta Nairobi ĩ the city in the sun, ũkĩrora kũringana na maitho maku? Ndĩkoretwo, tondũ nayo nĩ kĩndũ neglected mĩaka mĩingĩ mũno, almost now 50 years of neglect. Maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũbangwo ma gũkũ maintain mati maintainĩtwo, nĩkĩo nakuo kũgũthondeka rĩ, nakuo gũtingĩkua mĩaka ĩna. Kama ndũngĩaga we mũikari wa Nairobi. Reke njuge nĩkuo thũkũmagĩra. Thũkũmagĩra Nairobi. George, nĩ mwega mũno. Nĩngwenda ndakena nĩ gũkuona. Rĩu rĩ, gavana wa Nairobi Evans Kidero nĩ wa NASA. George Wainaina nĩwe mũnene wa aruti wĩra wabici-inĩ ya gavana Kidero. Nĩ kuga Wainaina nĩ wa NASA? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Kidero nĩ mũndũ mwega ũngĩtĩkĩra kũruta wĩra na andũ othe. Koguo we ndũrĩ rĩu ũhoro wa kĩama kana nĩ twambe twĩcirie atĩrĩrĩ, NASA nĩ ndũ na Jubilee nĩ ndũ. Nĩ ciama cia ũtongoria na cirũgamĩtie andũ maracaria cia gũtũma andũ mathiĩ into power. Koguo Jubilee nĩ kĩndũ kĩrathondekwo na kĩrathondekirwo ta ciumia ta mweri 3 kana 4 mĩthiru, nĩ ũndũ wa kũgeria rĩu gũclaim power ya mwaka ũrĩkũ. Nĩguo. Ona NASA ĩno ĩrathondekirwo the other day. Koguo rĩu mũingĩ ndwagĩrĩirwo rĩu nĩ kwanjia oro rĩu atĩ gũthutũkania atĩ ũyũ nĩ wa NASA. Tũrenda kwĩna gĩthurano kĩrenda gũka, na kwĩ mũndũ wĩtagwo Raila na kwĩ mũndũ wĩtagwo Uhuru. Ona kwa Uhuru nĩwe wĩ kiugo-inĩ NASA, ona ndũngĩranjũria ũguo. Ona kana Raila nĩwe wĩ Jubilee is the same. Koguo nyamũ ici ithondekagwo nĩ tondũ wa kĩ? Wa tuone power. No nĩ tũrĩthondeka ciama iria tũgakorwo cia kugaga ũrĩa tũkwenda gwĩka na gũkagĩa na mũbango mwega. Aya, mauga atĩrĩrĩ, hena maũndũ mũrĩ namo master plan, maũndũ maingĩ mũno mũbangĩte thirikari-inĩ yanyu na nĩ maũndũ mega. No wacoka wauga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũreciria no atuĩke gavana wa Nairobi rĩ, ti mũndũ ũngĩhota kũhingia maũndũ macio, nĩ mũndũ ũkanjia kũragia ĩ maya mabangirwo rĩ, maya nĩ mbeca cigana ciathĩkire na kĩ gĩothe. Nĩkĩ gĩatũma ũhũthie ũcio ũngĩ? Ndamũhũthie tondũ wa rĩrĩ, aratũraga seneta. Wĩra guo wa seneta arutĩte atĩa? Tondũ rĩu ithuĩ nake rĩ, ithuĩ na county rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta wĩra witũ, na agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ekĩte ũndũ mũingĩ wa Nairobi ũkuga atĩrĩrĩ, seneta witũ nĩ arekaga ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, nĩ arahotaga kũrora Kidero ũyũ ndagakĩiye, nĩ arahotaga gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, ti gũtindaga ũkĩnegena ũkaiga ũmũthĩ ũgatwara ũkaiga atĩ ũrenda wĩna nyamũ ĩretwo rescue, mũthenya ũngĩ ũkagĩa mathiko ũgathiĩ mathiko maithe nĩ ũkũririkana twathiĩ akĩra president ona rescue ĩyo nĩ ndamĩne Kidero. Rĩu nĩ twaiguithania nĩ twagĩa ndũgũ, nginya ũmũthĩ tũratwetereire ngari icio, nyamũ icio tũratũcietereire itirĩ cioka. Koguo nyamũ ĩno rĩu ya ngaimu gaka gakuga atĩ nĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ mũnene ũmũthĩ, thiĩ wĩra wa seneta nĩguo njũka wa gavana rĩ, ona wa seneta nĩ arorio na nĩ aheirwo kura nĩ andũ. Wĩra wa gavana nĩ mũhũthũ tondũ we nĩ mũtindanagia na gavana. Nĩ wĩra mũhũthũ kana nĩ mũritũ? Ti wĩra mũhũthũ ona hanini, ona nĩ wĩra ũngĩrira rĩmwe nĩ wake. Nĩ wĩra mũritũ mũno tondũ nĩwaigua rĩu tũraria ũhoro wa andũ aruti a wĩra andũ 14,000, coke warie ũhoro wa budget ya bilioni 30, na nĩwaigua already ũyũ nĩ tũraria ũhoro wa andũ angĩ maraiya andũ angĩ, ona andũ angĩ maraharacia andũ. Koguo wĩna ta ũgĩtwarithia mbathi, kwĩna tani boy mũici, kwĩna mũndũ ũngĩ wa kuoya mĩrigo yene, kwĩna mũndũ ũngĩ ũraharacia andũ arĩa maratonya ngari. Wĩra ũcio ndũngĩrutwo kwaca nĩ mũndũ ũtarĩ wa mbere sober, mũndũ ũtarĩ na knowledge, na ũtarĩ wona wĩra ũngĩ ta ũcio kana wake akĩruta. Rĩu rĩ, kĩa mũico tu kuma kũrĩ niĩ kĩawa. Andũ maugaga atĩrĩrĩ, Wainaina nĩwe witũ kũrĩa, nĩ ũkĩmekaga atĩ magĩũka tondũ ndũmorie makĩonaga ta matarĩ thirikari. Acio rĩu moigaga ũguo rĩ, ndũmorie ũrĩa rĩ woka, tondũ rĩu rĩ kwĩ ũtiganu wa gũka kũnyona na gũka kũhoya. Angĩkorwo ũroka ngũteithie we mwene we personally rĩ, ũra expect wa kĩrĩa ũkũhoya ndĩnakĩo mũhuko, To mwaka ngorwo na no ngorwo ndĩ nakĩo ngenjiganĩte niĩ gĩthage kũigana twĩ nawe. No gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka akĩenda marũa kana ũndũ ũkwendaga kũhĩtũkio ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra witũ ũrĩ waima kũu atoĩ rũrĩrĩ nĩ rũrũgamĩrĩirwo. Haya, thengio nĩ kuga ũhoro wa marũa. Moigaga atĩrĩrĩ, nĩ mwamarĩhirie goro mũno ahũri a biacara. Biacara nĩ ciathirire. License icio cikoragwo nyamũ-inĩ ĩtagwo finance bill. Ithuĩ tũtihĩtũkagia finance bill. Twarikia ku propose ri tumitwaragĩra county assembly. No nĩ inyuĩ mũcainaga. Ma ehe ma twamatwarĩra rĩ mageka nyamũ ĩtagwo public participation. Magathiĩ mageta mũingĩ, mũingĩ ũgoka ũkoria ciũria, makoiga nĩ makahĩtũkia, magĩtũcokeria ithuĩ rĩ mambaga kuga nĩ tũracemanirie na andũ a Jericho naku naku na maraiguana ũhoro nĩ mwe. Rĩu cokaga kũigua rĩ ta atĩ ũndũ ũyũ ndwarĩ mwega na ona matiathiĩte mũcemanio ũcio. Koguo nao mũingĩ no mũhaka metĩkĩre. Nĩ twĩtĩkĩrire atĩ nyamũ icio license icio ci goro tondũ ũrĩa irekire nĩ kũnyitithanio iranyitithanirio, rĩu iragĩa goro kwĩ mũndũ mũhũri biacara wa thĩ. No rĩu nĩ tũkũmacokeria rĩngĩ tũthiĩ twĩke another public participation na meyuge na meyarie na maũndũ maya mothe mena tondũ nĩ mekĩrĩtwo gatiba-inĩ ma public participation. Mũkaigua wona gũtangathĩtwo tigai gũtuaga nĩ wĩra witũ ũcio, no ithuĩ atĩ tũrathondeka na ithuĩ tũka participate. Rĩngĩ magĩrĩirwo nĩ kũ participate. Asante sana. Kĩũria kĩa mũico nĩ kũingatwo tũraingatwo mathaa maitũ nĩ mathiru. Mũndũ ũgwĩtwo John Waweru Wanjĩra arutaga wĩra na Mwiki Sacco na nĩ ũmwe wa ndereba acio mũraiga makoragwo kũu taũni, na thigari icio cia matũharacaga mũno nginya tũgathũkia roko nĩgetha mũthii ũcio ndakaingĩre. No kĩũria kĩa mũico nĩ rĩrĩ, mũtingĩhota gũthondeka ũndũ atĩ mũndũ no oke mathaa marĩa apaki ngari nĩ mwekũrĩha? Tondũ ta rĩu hatirĩ bata niĩ nyingĩre taũni thaa ici ithaa ndagĩka 20 ndĩhe 300 na he mũndũ pakire rũcinĩ kuma thaa 2 nginya thaa 11. Tũgĩũka new system ĩno ĩngĩ ĩroka rĩ, ndara mũingĩ matikanatĩre nyamũ ya public participation. Rĩu mũndũ makoiga ũguo na nĩ wega mũno. Ona no koigwo ithuĩ na tũngĩona mbia. We warehe ngari yaku ũkarĩhio ndagĩka 30 ũgathiĩ. Ũrĩa ũngĩ agoka rĩmwe tũrĩhagia mũndũ ũngĩ 300 agatũrĩra agatinda na parking ĩyo. Koguo na nĩguo roko ithuĩ nĩguo tũngĩenda ũguo ũguo kwa sauti aroiga. Thengio mũno. Haya, ũcio etagwo George Wainaina nĩ chief of staff kũrĩa thirikari-inĩ kana gũkũ thirikari-inĩ ĩno tũrĩ gũkũ tũrĩ thirikari ya county ya Nairobi. Na ngũgeria mũcio nĩ wageria kũigua maũndũ marĩa mothe mathĩna marĩa mũkĩrĩ namo na ciũria cianyu nĩ wona nĩ ciageria gũcokio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We nĩwe ũgagĩtua cira kana nĩ ũkwenda mathiĩ na mbere gũtungatĩra kana ũgakĩhe ũtongoria ũngĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ndina kĩndũ nguongerera Kamau. Ona nĩ mahĩtia kuongerera ũndũ ũngĩ. Tũcemanie mũthenya wa kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngogoyo ya nyĩmbo. Ũtanakĩnjĩra hoe kura. Na rĩu rĩ andũ rĩ andũ mũndũ ndangiuga ndingĩkorwo ndĩhana nĩkĩra andũ a Nairobi atĩrĩrĩ, please mũririkane mũhe Dr. Kidero na mweke mĩaka ĩngĩ igana ĩtano, mĩaka ĩngĩ ĩtano, acio nĩo mena njĩra. Thank you. Happy birthday Inooro FM. Haya, kabisa.